Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Josphat Kinyanjui, mũikari wa itũra rĩa Gĩtithia rarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndiracemania nake thoko-inĩ ya Nyambarĩ mwena ũyũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake. Mbere ya tũthiĩte nake gwake nĩguo ndĩmũmenye wega ũyũ nĩ wathe ũrĩkũ enaguo. Niĩ gũkũ gwitũ nĩ mũkũrũ, ndaciarĩtwo ndĩ mũkũrũ. Arĩa manyumĩte thutha nĩ marwarire magĩtwo nĩ mwathani makĩhurũka. Ũguo tũtikarĩte na mwana ũmwe na mami na baba, na mami bado nĩ arĩ wathe ũyũ. Wathe wakwa nĩ toguo rĩu njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩkuhĩ. Ndingĩhota gũkĩra rĩu niĩ mwenyewe ndĩ haha. No nginya ndĩbatara assistance mũndũ oke anjoe. Ngĩthiĩ nĩ ũkuona walking style yakwa tiguo rĩu ndathiĩ nĩ ũkuona ngĩthua. Ingĩcoka thiĩ hĩngwo nĩ ta ihiga ũguo ngũĩ. Ndingĩhota kwĩyũkĩria no nginya njũkĩrio nĩ mũndũ. Ũguo atha wacita gwakwa nyũmba kũrĩa njikaraga mbindĩtwo njoe gĩtĩ na igũrũ tondũ ndĩ handũ igũrũ ndingĩhota gũkorwo ngĩũkĩra. Okorwo nĩ ta gĩkombe gĩa cai ngĩnyua, gĩkombe guoko gũkũ kũmwe gũtingĩhota kũnyita cai kũnyue. Ũguo nyitaga gĩkombe kĩu na support ya guoko gũkũ kũngĩ nĩgetha ngahota kũnyua cai. Wathe ũyũ wamũnyitire arĩ mũndũ mũgima, ta thikĩrĩria. Wathe wa mwĩrĩ ngenda gũtarĩria hanini, gũcokia thutha hanini. Niĩ ndaciarwo nĩ ndathire thukuru primary, ngĩthoma wega mũno ta ciana ũrĩa ithomaga, ngĩcoka ngĩthiĩ rari secondary. Immediately ndĩreka rari secondary mwaka-inĩ wa 2002. 2003 nĩ ndambiri kũ observe mwĩrĩ wakwa nĩ ũrathiĩ muscles cigĩthiraga. Okorwo nĩ ta ici cia guoko gũkũ, haha igũrũ igakora nĩ thiru, na cia ciero na cia gĩthũri. Nĩ twambĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ, baba akĩgeria kũndwara thibitarĩ mũno, thibitarĩ ĩtagwo Kenyatta, kũndũ ndathiaga clinic after every 3 months. Na ndathiĩ nĩ mathire makiuga mũrimũ ũyũ wakwa nĩ wĩtagwo proximal muscular dystrophy, na mũrimũ ũyũ ngĩrwo ndũrĩ ndawa. Kĩrĩa kĩngĩtũma ngorwo ngĩtũra nĩ kũnyua ndawa icio ciĩtagwo food supplement. Rĩarĩ ihinda rĩritũ mũtũrĩre-inĩ wake agĩa wathe ũyũ. Nĩ ũndũ waritũhĩire mũno niĩ ndĩ ta mũndũ bwana kibe, tondũ ũciarĩtwo wĩ mũgima, ũgĩthiĩ cukuru high school wĩna baithikiri, ũgacoka over the sudden mwĩrĩ ũgoka ũgacenjia, ũgatuĩka atĩ wathiĩ wahũngwo nĩ ihiga, wagwa ndũngĩhota gũkĩra. Maũndũ marĩa manyuo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩĩkĩra ndũngĩhota gũkorwo ũkĩĩkĩra maũndũ macio. Nĩ ũndũ wandindĩkire mũno kinya kũndũ ndaiguaga gũkua ngoro, ngaigua kwenda na bata wakwa, ngarigwo bata wakwa nĩ ũrĩkũ. Ona ndona andũ rĩngĩ arĩa twathomaga nao high school ngamehitha tondũ ndienda mone ta ndĩna wathe, ta ndĩna wonje. Nĩ ndonaga nĩ ndekuaga na ũritũ mũno. Nĩ ũndũ ndatĩkire ihinda rĩa kĩndũ mĩaka 2. Thutha-inĩ nĩ egũcoka etĩkĩre na thiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Na Simon Kibe ngĩkwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Harĩa ndagĩire na ũmĩrĩru wa gũface reality na gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũrĩ. Nĩ mũthenya ndaiguaga ta ingĩenda kwĩgera ngero. No rĩmwe nĩ ndahaicire ngari na haha haitũ njĩra ya Gĩtithia njĩtĩtwo wabici tondũ ndarĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ chairman wa kĩama gitũ kĩa ũtongoragia kĩa rika. Ngĩtĩrwo certificate ngĩthiĩ ndĩmĩgĩre. Ngĩingĩra Nissan ngari gĩtĩ gĩa thutha. No ndaingĩra ngari Nissan-inĩ gĩtĩ gĩa thutha haha njĩra ya Gĩtithia. Nissan ĩgĩkinya Nyambarĩ gĩtĩ gĩa thutha hatiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ ho. No nĩ haingĩrire andũ erĩ. Mũndũ ũmwe yoka akĩingĩra aikara mwena wakwa wa right, mwena wakwa wa left. Ũyũ ũngĩ wa right akĩnjĩra ndĩmũthiathie ngĩmwehereria magũrũ. Ngĩmwĩra ahĩtũke atĩa. Akĩrega akĩrwo nĩ conductor, we ingĩra na kũu mwanake ũcio ndarĩ, mũthuri ũcio ndarĩ na magũrũ mega. Rĩrĩa mũndũ ũcio aingĩrire na gũkũ kona-inĩ, ngari nĩ yambirie thabarĩ ĩthiĩte mita 2. Ngari nĩ yonire mũtino wa barabara. Harĩa yagũthirwo nĩ rori wega proper mwena wa ndereba wothe. Ĩgĩũka kũrĩkĩria haha haitũ thutha. Rĩu ũyũ twariganĩtie nake twambicanagĩra. Thutha wa ndagĩka cigana ona gĩtĩ. Ndacokire gũkora nĩ akua. Ngĩkira nĩguo ndatwarirwo thibitarĩ ngĩheo first aid na ngĩinũka. Ndoka mũciĩ nĩ ndecokerire mũno ngiuga Ngai ndũraga njugaga ũnjũrage. No ũmũthĩ ũyũ woraga mũndũ uma na ũgima mwega wa mwĩrĩ ngĩonaga na maitho makwa. Ngiuga rĩmwe ndigacoka kwĩmena rĩngĩ na ndigacoka kwĩyũria rĩngĩ, na ngĩtuĩka wa kwĩĩtĩkĩra. Ndaikaranga andũ a gũkũ gwitũ itũra na kĩa rika rĩakwa nĩ mokire makĩnjĩkĩra kaharambĩ. Ndeka harambĩ ngĩiga biacara Limuru harĩa ngũrĩtie biacara, ngĩambĩrĩria gũtwarithia biacara na mbere. Na rĩu biacara-inĩ ĩyo ngĩmĩtwarithia na mbere nĩho ndathiaga ngagũra ndawa, ngoka nganyua. Rĩu nĩ mũndũ wĩhandĩte wega na ndacokagio na thutha nĩ wathe ũyũ. Hĩndĩ ĩyo tweka fundraising ĩyo na arata akwa ndathire ngĩiga biacara Limuru. Na nĩyo ngoretwo ngĩonjorithia kuma hĩndĩ ĩyo since then. Ngĩcoka ndĩ hau biacara-inĩ nĩho ndathire ngĩhota kuonaga kĩndũ ndĩrahota gũthũkũma. Ngĩũka ngĩra baba nyonia harĩa gwaka gũkũ nĩ kwa baba witũ akĩnyonia.
ngĩũka ngĩaka nyũmba, no ngĩaka nyũmba na ndigaga nĩ ngahikania tondũ niĩ ndetĩkĩtie gũtirĩ hĩndĩ ingĩona mũirĩtu ũngĩtĩkĩra kũhikĩra mũndũ wĩna wathe. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ arĩirie mũtumia wakwa nĩwe Grace Wanjirũ, agĩũka na rĩrĩa ndamũririe ndakinya handũ rĩrĩa ndonire rĩu nĩ ndĩrathumbũka mũno rĩngĩ mũciĩ nĩ maũndũ mangĩ ngĩona ndĩna mũtumia no akorwo agĩka ũndũ nĩ egũka akarĩma twaru na gũkũ mũciĩ. Rĩrĩa ndaririe mũirĩtu ũcio Ngai nĩamwarĩirie agĩkorwo thĩinĩ wake na akĩnjĩtĩkĩra agĩtuĩka mũtumia wakwa, na tũkĩhikania nake kuma mwaka wa 2013. Na Ngai nĩokire akĩringa kĩama tondũ ona ndieciragia no ngĩe ciana, no nĩokire akĩgĩa mwana 2014 tũkĩheo first born itũ ĩtagwo John Gĩthĩng'a. 2019 kĩndũ mweri wa ĩrĩ tũkĩgĩa last born, na I mean our second born 2016 mweri wa ĩrĩ, na 2019 tondũ niĩ ndĩ mũkristiano ndĩ mũkathoreki na nĩho hau wanjũria hotete gũkorwo nyũmĩrĩirie tena gũsurvive mũno, nĩ gũkorwo nĩ thiaga kanitha ngarĩa irio cia kĩroho, ngamenya atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ gũtũra gũkũ thĩ kumanaga na kwenda gwa ithe witũ arĩ we Ngai, na nĩkuo ngoretwo ngĩthiĩ. Na rĩrĩa ndagĩire mũtumia nĩtuonire nĩ wega mũno tũrathimirwo kĩhiko gitũ mwaka-inĩ wa 2019 na tũkĩrathimirwo kĩhiko, na thutha ũcio Simon Kibe tũgĩcoka tũgĩkĩgĩa kana ka honeymoon nĩko getagwo Judy Njenga, karatani mĩaka 2 mweri wa 8 mweri 5. Niĩ mũtumia wakwa ndarĩ handũ onaga wathe, onaga mũthuri mũgima, mũthuri gũthiaga akarĩhĩra ciana thukuru, mũthuri responsible, mũthuri ũmaheaga gĩa kũrĩa daily bread, nĩ niĩ ndĩmaheaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtũheaga, na nĩoĩ atĩ we ena mũthuri umagaraga na agoka na kĩndũ, Ngai akandũngia mũnyaka wake na tũkahota kũrĩa na tũkahota kũenderesha kĩmaica. Ha marĩtwa njĩtagwo Grace Wanjirũ Kinyanjui wa mũthuri ũcio warĩkia kwaria, na njuge itua rĩakwa rĩa kũmũhikĩra rĩ, reke njuge twacemanirie Limuru ndarĩkia form 4 ũguo handũ baba arutaga wĩra, na baba akĩnjĩhokera hau wĩra-inĩ wake, na nĩho ndakĩonaga Josphat arĩ o hau wĩra-inĩ wake, na ona itarĩ ndatua itua rĩa kũmũhikĩra rĩ, twarĩ o arata andũ wega maraikara, no thĩinĩ wakwa nĩ ndendire kũmenya mũndũ ũyũ wĩna wathe. Ona ngo ndiamũragia nĩkĩ nĩ ndarigagwo mũno tondũ nĩrokaga ndona hingũra nduka ngona areta mũndũ oke amũhingũrĩre, na ngĩthiĩ ũguo no tũikarĩte mũno rĩ, ngonaga mũndũ ũyũ rĩ maũndũ tũrĩa areka rĩ, ona ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩna wathe rĩ, ongo nĩ mĩarĩrie-inĩ yake ũkona nĩ mĩario ĩna ũgima, mwĩkĩre wake wa maũndũ, ũrĩa arehokerwo maũndũ nĩ andũ, especially rĩu hau center ĩyo twakoragwo ya Limuru, ngona mũthuri ũcio no atuĩke mũndũ responsible, na nĩho ndagĩthire tũikaranĩte ũguo, nĩndathire kwa NYS ngĩthiĩ training, no ndacokire tũkĩhikania na Kinyanjui, twĩkoretwo twĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 8, na niĩ reke njuge tiga rĩu ũkĩmuona physically ena wathe, niĩ ndirĩ ndetĩkĩra kuona wathe wake tondũ nĩwe baba witũ wa kerĩ, nĩwe Ngai witũ wa kerĩ, nĩ aumagaraga agatũrehera gĩa kũrĩa, nĩwe tũhumbaga, ciana ciakwa no athomithagĩria, na rĩu ingiuga atĩ no nyone wathe wa Kinyanjui rĩ, no ngorwo hĩtĩtie mũno tondũ responsibility ciake ciothe eta baba witũ wa nyũmba ĩno itũ ndarĩaga kũhingia. Kamenya ona nĩ aretha gĩturwa kĩa gũtuĩka MCA wa wodi ĩno ya Reri Kĩrenga mwena wa Kiambu. Ithe mũtumia niĩ no hota kũruta wĩra kũrĩa ti mũthiro ũthiaga kũhũrwo na ticemberie atĩa kũrĩa ũtongoria mwega nĩ meciria mega na ngoro ĩrĩa wĩ nayo ya gũtungata andũ arĩa meka atĩa magũthura. Arauga ena kĩoneki kĩa ũtongoria. Kĩmba twaguo ndaigua ndakwĩra Ngai nĩaheaga mũndũ power, na nĩ njiguaga ndĩna mwĩto ũcio wa ũtongoria. Ingĩtua gũgũtarĩra thaa ici currently itũũra-inĩ maũndũ marĩa nyitĩrĩire, ndĩ wa committee ya bursary ya wodi, nĩ ngoragwo ndĩ wa board ya Gĩtithia Mixed Secondary School, ndĩ member wa BOM ya Kĩrenga Polytechnic, thukuru ya andũ aya anini aya merutaga kothi cia moko, na no ngoragwo bado thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ he gĩkundi kĩa welfare gĩa itũũra rĩrĩ, ngoragwo ndĩ secretary, na gĩkundi kĩngĩ kĩa rika rĩakwa ngoragwo ndĩ chairman, na thibitarĩ ĩrĩa ĩ gũkũ gwitũ Gĩtithia dispensary ngoretwo ndĩ treasurer kuma hĩndĩ ĩrĩa yahingũrirwo. Ngenda gũkwĩra atĩa thutha wa kũrealize atĩ he kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa, nĩ njiguĩte ndĩna mwĩto wa kwenda gũtungata andũ a itũũra ritũ rĩa Reri Kĩrenga ward ndĩta MCA wao, na hĩndĩ ĩyo wangora niĩ nĩ kura ngũhoyaga, ngĩmaheaga tũstika tũtũ twakwa, ngĩmahoyaga kura tondũ ndũgamĩte na independent, tondũ ndĩramera ũtongoria ti kĩama, ũtongoria ti ũrĩa mũndũ ombĩtwo, ũtongoria nĩ meciria mega marĩa wĩ namo na kĩoneki
na ngoro ĩrĩa wĩ nayo ya andũ arĩa mangĩkũhe mweke ũcio wa kũmatongoria. Ũngĩkorwo na indo icio ci njega ci cierĩ gũtekũmakania atĩ mwĩrĩ waku ũmbĩtwo atĩa, nĩ ũkũhota gũtongoria. Andũ arĩa maragia wathe marĩ agima arauga matibatiĩ gũteanĩria matanya ma mĩtũrĩre yao. Niĩ Simon Kibe okorwo he ũndũ ũthũire nĩ ũhoro wa kũiguĩrĩrwo tha. By the way, ingĩgũcokia na thutha hanini na mũtumia wakwa ndamwĩrĩte wokorwo arahikĩra nĩ kũnjiguĩrĩra tha kaba angĩtiga kũhikĩra. Ahikĩre nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo, tondũ ndiendete kũiguĩrĩrwo tha, ona ndiendete kũheo. Ũngĩngũrĩra cai ũmũthĩ, rũciũ ndingĩtĩkĩra ũkangũrĩra, no nginya niĩ ngathiĩ ngũgũrĩre, tondũ njĩtĩkĩtie Ngai akoragwo mbĩte mũndũ na meciria make na in his unique way. Ũguo mũndũ wothe agĩgũkorwo agĩprovide. Na tani ta ndĩ mũndũ rũme kwĩragwo wa kahĩĩ ndahikaga, na niĩ ndĩ mũndũ rũme nĩ ũru mũno gũtuĩka atĩ nĩ ndiumĩraga nduĩke nĩ ndĩrahoya. Kũhoya ndionaga arĩ kwega, tiga atĩ tondũ ona kũhoya nĩ gũkomia meciria, tondũ Ngai no akume hinya ũyũ akũhe ũũgĩ ũyũ ũngĩ, tondũ niĩ he ũũgĩ Ngai akoragwo ahete mũno wa kũhota gũcokanĩrĩria andũ, gũcokanĩrĩria ngurubu. Ũngĩoka Simon Kibe wone ngurubu iria ndongoragia thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ, ngurubu icio ciothe si andũ mena wathe, nĩ andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, no magoka tũgaikara thĩ magathi makona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, magathura rĩngĩ atĩ ndĩ chairman wao, ndĩ secretary. Ona itũũra rĩrĩ ritũ rĩrĩa kwĩna maũndũ megiĩ mathiko na megiĩ maombolesi, maita maingĩ nĩ ũgũka mũno ũgakora nĩ niĩ secretary wa committee, tondũ nĩ ngoragwo nĩ kwĩĩtĩkĩra ndeĩtĩkĩria. Hĩndĩ ĩyo ndonire accident ĩyo nĩ yathomithirie ũndũ mũnene mũno, atĩ haima mũndũ uma na ũgima mwega wa mwĩrĩ na niĩ nyuma na wathe, no Ngai nĩ ahonokia mũndũ ũcio akua atuĩka wa gũthikwo, no niĩ ahonokia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩĩtĩkia na ngĩĩtĩkia ndĩ mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ nyenda kuona we twamenyana nawe ũgatiganie kũnyona wathe, ũkanyonaga niĩ ndĩ mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ merĩ matatũ, maũndũ mana o ta marĩa andũ arĩa angĩ ũrĩa mekaga. Mũndũ ũrĩa ũthiĩte akona ena wathe ũkĩte e mũgima tiga wa gũciarwo naguo, agĩrĩire kũmenya hĩndĩ ĩyo agĩire na wathe na ndakuire, Ngai arĩ na wĩra wake na ena bata wake thĩinĩ wa gũtungata community na bũrũri wake na bamĩrĩ yao. Agĩrĩire gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ, na acoke ahũthĩre kiugo kiugagwo na gĩthũngũ, it could have been worse. Nĩ kũngima kũũru mũno, toguo nĩguo niĩ ndonire, nĩ kũngĩarĩ kũũru rĩrĩa ndonire he mũndũ wakua wĩ mũgima nowe atigwe muoyo. Mũndũ ũcio kĩrĩa ingĩmũra wa mbere ya mbere etĩkĩre. Ndawa nene mũno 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 nĩ kwĩĩtĩkĩra. Simon Kibe ũngĩmena thĩinĩ wa mũhuro wa riũa mũthenya wa ũmũthĩ, kana wage kwĩyenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda, no ũngĩĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre ũguo nĩguo gwathiĩ wetuĩka nĩ ũrĩthiaga na hurukia kana nĩ ũrĩthiaga na cuma, wagie kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ kũrĩ aingĩ mũno makomete kahuri-inĩ. Wĩtĩkĩre ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũwĩka, wambĩrĩrie kũwĩka kwĩjimundu kĩmaica, tondũ orona ndikorwo nĩ ndathire ũguo ndĩmene, ndingĩrĩ na bamĩrĩ thaa ici, ona ndingĩrĩ capacity-inĩ ĩyo ndĩ thĩinĩ wa community kana thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ ĩgiĩ atĩ gũkorwo nĩ ndĩmatungataga. Ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ nyendaga gũthomithia ciana ciakwa kinya ithome kinya kwa itathomete iria makinya cigĩe na masters, na ũngĩkorwo wĩna kĩoneki no nginya wĩkorwo wĩ mũndũ wĩ kĩo maũndũ-inĩ marĩa ũkoragwo ũgĩka thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ nyendaga ciana ciakwa igathoma irĩhĩrie harĩa ingĩathomire na harĩa my sister angĩathomete, gĩthomo gĩtuĩkaga gĩtirĩ mũthia, nĩgetha ciana icio ithome na ngona ciikarĩtie maica-inĩ mega mũtũrĩre-inĩ wacio wa thutha. Nĩ ngoragwo na kĩoneki kũgũrĩra andũ aya akwa handũ kamũgũnda twĩkore tũkĩrĩithia zero grazing. Gũkũ nĩ kwa guka na guka ahete mũthee, no nani nĩ njĩraga Ngai aheange gwakwa na ihenya mũno ngorwo na mũciĩ gwakwa, ũndũ ngũgĩa mũgũnda, ũndũ tũkũhota gũkũrania gũkũria na bamĩrĩ yakwa mũciĩ, na ũndũ ona tũngĩgathiĩ in future tũkorwo tũgĩteithio na andũ arĩa angĩ mena mawathe, tũkoragwo nĩ ithuĩ tũramateithia na bamĩrĩ ĩno yakwa, tũka extend guoko kũrĩ andũ acio mena mawathe, tondũ andũ acio niĩ tondũ ndĩ ũmwe wao nĩ njũĩ ruo ũrĩa mageragĩra, na kwĩragwo ũrĩa ũrarĩa na gĩciko ndamenyaga ũrĩa ũrarĩa na moko kana nĩ arahĩa. Ũguo nĩ ngoragwo na kĩoneki kĩnene mũno, ona no njĩraga Ngai hihi mũhuro-inĩ wakwa wa riũa wa mĩthenya ngĩgathiĩ ndathime, tondũ kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, only sky is the limit. Nĩ ngagerio na kũhingũra thukuru ya ciana iria special iria ina mawathe, nĩgetha ihote gũthomithio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ, na ngeria gwĩka maũndũ macio. Nĩ maũndũ marĩa njĩraga Ngai akahingia. Ingĩigua nyumĩte mũhuro ũyũ wa riũa ndigĩte foundation ya gũteithia andũ arĩa disabled na ciana iria ina mawathe, no njigue ngenete mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ no njiguaga bado ona andũ aya angĩ twĩ nao kwĩragwo wathe no ũkorwo wĩ physical, kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtonaga na maitho, mawathe nĩ matiganĩte mĩthemba mĩingĩ mũno, no nyende gũkamacabu ndĩ mũtongoria wao hĩtũkie mawatho marĩa mangĩgatũma mĩtũrĩre-inĩ yao ĩtuĩke ya kũgacĩra, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, kuoneke atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Tondũ ona ũngĩrora mũndũ ta Wanyonyi
aratungata andũ a Nairobi MP wa Westland na narĩ arũgame gavana Mwai wa Kibaki wa bũrũri ũyũ wa gatatũ wa president wa bũrũri ũyũ wa gatatũ Ngai amũige handũ hega rĩera-inĩ aranĩirwo wathani Uhuru cia igũrũ no aratongorithia bũrũri ũyũ arathondeka foundation kinya economy tũmũganaga tũkaigania atigĩte ka maũndũ ũguo korwo twaroraga Wathe na ũndũ angĩahotire gũkorwo agĩka ũguo niĩ hakwa macio nĩ maũndũ marĩa njĩrera Ngai mwathani ahingĩrie nĩgetha serve humanity service to humanity is service to God. Nĩma atĩ slogan yakwa nĩguo ndĩrera andũ ona speech-inĩ yakwa ndĩramera Wathe ti kwĩremwo matige kũnyonania ũguo niĩ hana marore kĩrĩa gĩ gatagatĩ wakwa wa matũ. Wathe ti kwĩremwo tondũ Kibe nĩ ciana ciakwa nĩ ithomaga nĩ tũrĩaga na tũkanyua na niĩ hatirĩ handũ nyumagaragĩra Kibe niĩ ndĩhokaga mũthuri ũyũ wakwa atĩ twetana na igũrũ rũcinĩ twetega harĩ Ngai atĩ ona agĩcoka na mũciĩ mabataro maitũ mothe akoragwo arorete na njĩra ciothe. Rũgano rwa Josphat Kinyanjui Gĩthĩng'a kuma itũra rĩa Rarikirenga kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.